rathima nyeni ici, rathima gatuka gaka, rathima mandathi maya, rathima kahua gaka, ngiururia uguo andu makagura gothe tondu wagia ciringi yaku ni uheagwo gitio my friend. Tariu Felista kwambia gutio nginya ni andu mataramutiaga, ndakwira tondu ni ukuhurirwo thimu we Felista ni ukumenya Ngai uri ekaga riu ri tukiuma break andu aria matagukoretwo makinyitanira na ithuĩ twina Felista ni ndiramwita Wangeci tondu njitagwo Wangeci. Felista ni arahotanire nduthi iria ndirakoretwo ngineana muthenya wa ira twari tumineane Friday gukigianaga thina o kanini na niwe arahotanire muthenya wa ira tondu Ngai niguo arendete na niguo arabangite na tondu Ngai ti muria nguru nduthi iyo ni ya Felista ekuinuka nayo o thika nigetha brother yake athie ambiririe kumurutithia wira. Muthenya wa ira maranyuira turungi ni tondu karia marari nako karari o kamwana na matingiragayanire nake Ngai marikia kunywa turungi aramahe kifi yao no mena mwana wao ni marahoete hoyaga hindi ciothe. Felista ndirenda urore kamera ino tukirikiriria ni njui kuri murata waku uwi ukoragwo na thina gugukira no ikuri mundu aroraga ukona ona tondu ndina thina nyina ng'ania ena munene kungira onake ni uguo ndirenda umumiririe no umiririe andu aria angi othe thutha wa kumiriria murata ucio waku withie waku. Wakamau hari ori ni njui ni tunyururagio na tukagirwo kiene tutingigia kindu ihindo riaku ni rirakinya nawe Ngai akuhe kindu ni oi thu citu ni iriku na Ngai witu no araturathima ona muthenya waku ni njui ni wagagirwo kiene tugaitiririo nginya mai na tondu ni kuri Ngai urarathima nari nie ni ndirarathimiirwo onawe muthenya waku ni urakinya kuma umuthi ambia uria ndirakuonirie na nigetha onawe ihinda riaku rikinye na hoe muno no age nginya gucinda kifi no Ngai irathimo cia Ngai iti nyingi muno ni kuhoya itiguo hau wendagiria ngwaci Ngai ni agugutumira customer wararame na ni njui Ngai ni agugwikira maundu manene makiria acio othe makuonaga utari mundu Ngai witu ni aroka gukuhotanira ni tondu gutire mundu hana Ngai na niwe turathimaga ithuothe niguo koguo acio mona tutire na kiene maikare makimenyaga ni kuri Ngai uruagirira mundu na akamuhumba riri o ithuĩ tuonagwo tutari kiene. Amen. Riu kifi ni yaku urabanga gwika atia nayo Felista? Fikifiki ino ndirahotanire ndiramibanga uria ngunengera my brother nigetha kiriona tukagayana hote guthomithia my first born na tukona gia kuria. Brother yakwetagwo atia? Etagwo Steven Gitau. Niwe guka kumigira muthie nayo thika? No guka niguo. Kiugo kia mwisho kamera iyo urorete kamera ino kiugo kia mwisho. Kiugo kia mwisho ngumwira andu othe akiganjo kuria mwena wa thika mwitikie gwaka meme ni kwama na nduthi ni ndiroka nayo munyone koguo muikare mukimenyaga ati giothi giki ni kiama kia maheni na twi haha live na Wangeci na ni ndona nginya Njogu Njoroge live niguo mundu ngutiga ngeithi ciake ni kihenjo mena wa kirumba ndimendete muno. Thank you muno. Na ni twakena reke ngoro nginengereria ti Wangeci ndiragwita Wangeci reke ngoro nginengereria Felista kifi ino ukira urugame mwena ucio ni undu wa COVID nigetha tutigagikuhaniririe muno na nigetha andu makimenye riu nduthi ino ri ni yaku niguo ndauga Ngai arogutongia nayo o we urakurikanire muthenya wa ira thutha wa kunywa turungi Ngai wa moyo arogutongia haria hothe rithiaga wira wothe uria mukwambiriria naguo urogwata favor thiini wa ritwa ria Jesu ciana ciaku ikorwo ci ndathime kairitu gaku gatikanage guthoma na gathoma githomo gigagateithia nawe ri urwanda nduka na wende Jesu makiria. Haya kenyite nduthi yaku shika nduthi yako hivi nyita nduthi tondu ni mitwara mahutia oneka ni ama nduthi ino ni ama andu akiganjo ona ko ndiki gutwarithia ni ama munjeterere ni mukunyona nayo utwarite
Gikinya oguo ni makumiona niguo thengiu Ngai wa moyo kurathime. Tuma na mundu gwitwo Felista ni kuma mutumia uhuraga nguo na wendagia nyeni kuria mwena wa Thika Kiganjo na ni uguo kwahana na muno kiria kiugo kia mwisho ngugutigira ni ati ndugetange tondu Ngai ni akui makiria muria wiyui ukiraga othereirie andu ngoro ukiraga ukimenyaga Ngai ni arakurathima na mundu wothe ugeragirio mathina-ini maingi muno na maruru umenye ni Ngai akoragwo agika kwenda gwake ni undu wa ugoci wa ritwa riake. Ati ndauga atia mundu wothe ugeragirio mathina maruru muno makiria ndukanatetie Ngai tondu ni Ngai ukoragwo wina wira. Angikorwo Felista ndagikorirwo akiendia nyeniri kana ndagikorirwo akihurira andu nguo kana ndananyua turungira ri angioka gutuhe wira uriku. Ndirenda mundu wothe omererie thiini wa ritwa ria Jesu riria aragererio mwaki-ini tondu hau noho Jesu angionero ugoci. Tigaga gutetia Ngai, tigaga kurumaga andu, tigaga kuonagira andu aria angi wiru. Mundu wothe ugeragira mwaki-ini akoragwo ekionereria giati Ngai ni akagocwo kugerera haria aragerera. In the meantime goca Ngai no mucokerie ngatho thiini wa mwaki ucio na no tugutonga in Jesus name. Twambe tukorwo tukinengereria wa mundu gwitwo Felista aume na nduthi na nigetha nake brother yake yuke mathie na nduthi yao magagitongorio na matonge thiini wa ritwa ria Jesu. Hihi ni ukwenda kugeithia andu eri kana atatu? Mageithie. Ndageithia baba itu nwe Sam Ndungu na mami na sisters yakwa na brothers yakwa na andu othe a Kiganjo na Kipsoi na my daughter Shiko na Sam nimewasalimia na wapenda. Wow. Thank you muno Tuma na Felista na riu ni ikerekaringiria gukorwo tukiruga thiini wa rugambi na nigetha Njogu wa Njoroge na Nyawira nake oke aingire thiini wa matura. Ndakwira atiriri gutiri undu Jesu atahotaga ekaga maundu mothe ona angikorwo wina thina urauma